ti maitia Ninge toni nyingi mweya Nida korora kandie Gona tagarigia nawe Sigano alita menyete Nime iya zega niyene Sigano alita menyete Nime iya zega niyene Tuilei bakuri ya Facebook page ya FM Kenya. Igugu ya mwandani Oe mwanda muoyo uyu wakwa Waturaga ndikaine Unathigara ya naiguru Igugu ya mwandani Oe mwanda muoyo uyu wakwa Waturaga ndikaine Ukathigara ya naiguru Nindaguthaitha mwathani Ndaguthaitha mwathani Njitagirira ngoro yakwa Ndikanoro nĩ hinya ĩiname Nindaguthaitha mwathani Ndaguthaitha mwathani Njitagirira ngoro yakwa Ndikanoro nĩ hinya ĩiname Biblia Yesu bengia ndani. Elenia kianda kiguna. Ndini wanti kwa sansiti. Ajiro andoro. Kabi. Thank you mono. Otoria kiru kia mundu Gituraga kimutengeragia Uguo niguo thũ cia ngoro yakwa Itarĩ ciareka hurũke Otoria kiru kia mundu Gituraga kimutengeragia Uguo niguo thũ cia ngoro yakwa Itarĩ ciareka hurũke Nindaguthaitha mwathani Nindaguthaitha mwathani Njitagĩrĩra ngoro yakwa Ndikanoro nĩ hinya ĩiname Nindaguthaitha mwathani Nindaguthaitha mwathani Njitagĩrĩra ngoro yakwa Twakuririkania uthio yandikithie ta muikia wa kura agikorwo ndu uroya kura yaku we no wete Ndina kura? nayo basi agikorwo ndu wete ethie gitu kiu gia kwi nawe wiyandikithie ta muikia wa kura ona waikara na yaku Otoria kiruru kia mundu Kimutengeragia Uguo niguo thũ cia ngoro yakwa Itarĩ ciareka hurũke Otoria kiruru kia mundu Gitũraga kimutengeragia Uguo niguo thũ cia ngoro yakwa Itarĩ ciareka hurũke Nindaguthaitha mwathani Nindaguthaitha mwathani Njitagĩrĩra ngoro yakwa Ndikanoro nĩ hinya ĩiname Njitagĩrĩra ngoro yakwa Ndikanoro nĩ hinya ĩiname Maendia no miana ndukaregeria hau Ngukuinia tarĩ ndĩ tuonana Kenyo na kenyo cioyanagira ndandari Nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndari Ũini ũyũ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka waku ũtũngaga mũndũ rĩrĩ ndari Kĩrĩa gĩgĩaku kanegererio Nĩ nyendete kũina mũno ndeko tu niĩ nyine Na wĩte maikia ngunyĩre ngita Ngome ngũre ndege ndiganĩra niĩ Bũrũri ũyũ ũtaiguĩkĩte kũna Kĩu wendete wekinyĩrĩrio hau Oya Ngai na wĩkĩre kĩo Menyete mĩriko na irĩma nĩ nene Mũico woro gakinyanĩra Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndari Ũini ũyũ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka waku ũtũngaga mũndũ rĩrĩ ndari Kĩrĩa gĩgĩaku kanengere Aregire go tukiamukira mohoro na njira nguhi ma thaa thita cia mĩaraho thutha ũcio ko tũgĩcokereria ithaa igima rĩa mwago na Tony Young huku nĩ kũiga FM mũgambo wa Masanto na mĩthambo ikanda understanding hapa na wewe nĩkũnengeria mwago weekend ndani twende weekend
ndakone tiga kungeithia tiga kukuĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu tiga kungeithia tiga kukuĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakũra ũguo na warĩ fashoni mandiaba marĩa akinya ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hathire waingĩra kĩrabu karigwo gũikara nĩ ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njoĩ rĩu ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ wega wĩrongu namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcubano ũrĩa eĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaĩ gwathire atĩa we tondũ akũra ũguo na warĩ fashoni mandiaba marĩa akinya ũkainainia kaĩ waingĩra kĩrabu karigwo gũikara nĩ ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njoĩ rĩu ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ wega wĩrongu namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcubano ũrĩa weĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaĩ gwathire atĩa we tondũ akũra ũguo na warĩ fashoni mandiaba marĩa mandiaba mwendwa wakwa twatiganire atĩa ndariĩ na ũĩ wendo witũ Naomi mwendwa wakwa njiguaga ũru ndamenya wendo witũ twendanire twĩ arĩ wa mĩaka 15 tũkĩendana nawe warĩ kairĩtu ka mĩaka 13 Naomi wendo witũ kwaria mawarĩ ũrĩa wa mahĩ tondũ namo maheni twarĩa nini tũtiamoĩ arĩ wa mĩaka 15 tũkĩendana nawe warĩ kairĩtu ka mĩaka 13 Naomi wendo witũ kwaria mawarĩ ũrĩa wa mahĩ tondũ namo maheni twarĩa nini tũtiamoĩ Naomi mwendwa wakwa twatiganire atĩa ndariĩ na ũĩ wendo witũ twendanire twĩtinĩnja Naomi tondũ namo maheni twarĩa nini tũtiamoĩ arĩ wa mĩaka 15 tũkĩendana nawe warĩ kairĩtu ka mĩaka 13 Naomi wendo witũ kwaria mawarĩ ũrĩa wa mahĩ tondũ namo maheni twarĩa nini tũtia zaini ya zarana sweet pundi ngwendete kendo wakwa zaruveta zaini ya zarana sweet pundi ngwendete kendo wakwa mwanozia waku
ona korwo ciarĩire kwanyu menyaga wega atĩ we nĩ igai rĩa Ngai rĩrĩa ngũkwĩra ũmuonie gwĩta maitũ cũcũ nĩ indĩkĩta na wendo niĩ ngũrutĩire nĩ indĩkĩta na wendo niĩ ngũrutĩire Tarubeta zaini zaini ya Jarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ wakwa Tarubeta zaini zaini ya Jarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ wakwa Mwanozia waku ona korwo ciarĩire kwanyu menyaga wega tiwe nĩ igai rĩa Ngai rĩrĩa ngũkwĩra ũkonie gwĩta maitũ cũcũ nĩ indĩkĩta ya wendo niĩ ngũrutĩire nĩ indĩkĩta ya wendo niĩ ngũrutĩire Tarubeta zaini zaini ya Jarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ wakwa Tarubeta zaini zaini ya Jarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ wakwa rĩrĩa twĩnako tũbundithie mĩtugo mĩega na ndetwo baba ndakone ta itarĩ mũiganu na tũikarage tũiguithanĩtie twendanĩte mũciĩ ũyũ witũ ndũkae kũgĩa na majimbo mũciĩ ũyũ witũ ndũkae kũgĩa na majimbo Tarubeta zaini zaini ya Jarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ wakwa Tarubeta zaini zaini ya Jarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ wakwa Mwanozia waku ona korwo ciarĩire kwanyu menyaga wega tiwe nĩ igai rĩa Ngai rĩrĩa ngũkwĩra ũmuonie gwĩta maitũ cũcũ nĩ indĩkĩta wendo niĩ ngũrutĩire nĩ indĩkĩta wendo niĩ ngũrutĩire Tarubeta zaini zaini ya Jarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ wakwa Tarubeta zaini zaini ya Jarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ wakwa rĩrĩa twĩnako abundithie mĩtugo mĩega na ndetwo baba ndakone ta itarĩ mũiganu na tũikarage tũiguithanĩtie twendanĩte mũciĩ ũyũ witũ ndũkae kũgĩa na majimbo mũciĩ ũyũ witũ ndũkae kũgĩa na majimbo Tarubeta zaini zaini ya Jarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ wakwa Tarubeta zaini zaini ya Jarana sweet bundi nĩngwendete kĩndũ wakwa Uria nyendete na nyendete uria wendete endete oke ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete korwo wendo nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku ũthimagĩra ta ndawa wendaga o rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩririe ndũci wendaga o rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩririe ndũci ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete wendete ũngĩ ithabu rĩa wendo
wendo wĩkagwo atĩa ona nja ĩrĩa ũkwendete wendo nĩ ũrimũ mũru ndagota kwendete agage toro nĩ ũndũ wa mũndũ endete ũngĩ irio igacama tĩrio kaĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete irio igacama tĩrio kaĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete ũrĩa nyendete ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa iwona nja ũrĩa ũkwendete This hard. Very hard. wendo nĩ ũrimũ mũru ndagota kwendete wagage toro nĩ ũndũ wa mũndũ endete ũngĩ irio igacama tĩrio kaĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete Yendete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa iwona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa iwona nja ũrĩa ũkwendete Twĩ live thĩinĩ wa Facebook page ya Iganja FM hiyo kaku nayo nĩ rwĩmbo non-stop ithaa igima andũ othe okanie mwĩkena gĩkeno nĩ kĩa mwana wa ndigwa kĩgĩa mũka ndirĩ baba ĩ ndirĩ maitũ nĩ arata manjiarire na magĩkua ĩ gĩtigwo na cũcũ witũ ĩ cũcũ ndera na thĩna niĩ nginya ndaigana irĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩana kĩ Ngai ĩ baba ũteithie ĩno teithie cũcũ wagaku Ngai nĩkĩ mũndũ wa Ndarama arenda gwĩka atĩrĩre o hĩndĩ ĩrĩa twanjia tigana nayo nĩ gũcoka kamenya tũkore twahiũka kũrĩa ũguo thĩinĩ wa Facebook mũndũ ũgwĩtwo Frank Waina wa Disney na njĩrĩ nĩ wanjĩko Sunset arauga Sunset nĩko ndani yake asante sana Mdibro Newton Frank Waina hau ũguo rĩngĩ Sky T Karish ũtamerithĩtie na tigaga kũhanda cũcũ njũkĩria tene thiĩ ngethe mũtu wa hwaĩ-inĩ tũtikararĩre nĩ amu gũtirĩ witũ ũkoima na njĩra Ngai ĩ baba ũteithie no teithie cũcũ wagakunga wagakunga cũcũ wagakunga thira waku nĩ mũnene niĩ ngamũrĩana kĩ Muga Atevario if X is hard Amore ndani yake Embakasi Ajoroge Nduta Thank you muno mũirĩtu ũyũ ĩ we nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa niĩ tũikaranie cũcũ anyitwo nĩ ihoru ĩ ũkamũruta cũcũ arũmwo nĩ thuya ĩ ũkamũruta na niĩ ndona ciringi ĩmwe tũkagayana Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ no teithie cũcũ wagakunga wagakunga cũcũ wagakunga thira waku nĩ mũnene niĩ ngamũrĩana kĩ uga
maitha watakugwatithie we kiugo rĩagĩre ta kothi kwĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ na thĩ kĩkĩruma ũracambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo mbendo wa Wairimũ kugano Ngai woma wa Wairimũ Ngai woma no jogo ĩoragia ũgakĩarĩ ũindũrũme thĩnjwo ageni moka mendire ngũkũ rĩguranyetera nĩyo kũgũa ũracambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo meno wa Wairimũ kugano Ngai woma. Kabi pianist Boni Maxi babake boy, asante sana maana mwasi ndio thina wa Facebook ya Iganjo FM Kenya, mdi Brown Newton kamutuka Jairo tuko ndani. Asante. Akorwo ndaraga kandua gaku kumo muthe tumia ndarageja iraga ndwĩto rĩa wanandeithia ndeithia andũ anyu niĩ ndĩna andũ aitũ ũracambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo meno wa Wairimũ kugano Ngai woma wa Wairimũ kugano Ngai woma. Masemaina uko ndani kama mbegu ya omba. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cũcũ ndio kũmũcerera ndakinya ngerũga cũcũ taikara cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra itha ngarĩthĩa njabanini magego ndĩnamo ngĩthiĩ kũnina nganeo kĩiyũri gĩa ũcũrũ ngaigua mwĩrĩ oka wega ngomota mbũmbũĩ. Kenagira cũcũ witũ nĩ kũrera mami arĩ na mĩtugo mĩega ĩrĩa ya mũtũrĩre akĩgana nĩ athire ũguo akĩonana na dadi nake baba kĩrĩ okanda njegete agagia agĩtathuri tũra-inĩ makandeithĩgĩ mathĩnje manyue gacoi ciana ikĩrathimwo mainũka tondũ nĩ mũĩ thakame no njĩthĩ magĩciara twana tũingĩ gĩkanda kĩoneka. Ona wĩgĩkeno andũ arĩ mendanĩte na makaikania Ngai akamarathima na magatũrania marĩ na thayũ mũingĩ hatarĩ inegene nĩwaciarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame. Kanda yake mama. No siraje togo. Life is hard. Nĩũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga tũcia wendo witũ nĩ cia kũringagĩra makwĩraga ũndige ndirĩ ũndũ ndariĩ na mũgũnda witũ meragwo rũthirũ nĩwaciarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare twana tũngĩ nyũmba ya Rarame tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame tũciare twana tũingĩ nyũmba ya Rarame. Doito wa Wangui, asante sana. We're live thĩinĩ wa Facebook page yetu Iganjo FM Kenya. Asante sana. Sky T, mdi Brown Newton, thengiũ mũno. Jane Wanjikũ, thengiũ mũno wa Sun City. Ana Lucia, Santa.
na uthikiririe mahoya ni moirio cia mugendi umenyage ririkanaga kaingĩ kuoyaga Ngai Saitani ndakanone mweke tuingĩrĩre nĩo njiarĩire kana no gĩgatua ndandi rĩtwa rĩa ndandi tũrĩtigĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrĩthagathaga kana kange nyumba ya rarame ituciare twana tuinge nyumba ya rarame. Nikitha Gabi, asante sana. Andũ aitũ nĩndamũria na mũnjokerie ĩno thĩ tũtũraga ĩrorete ndakũ kuona rirũ tigũkũra ningĩ tikwenda kwa mwene na ĩkonire rirũ mbere ya mũthuri gũtirĩ ũndũ tũgũtua ĩno nĩ ngirabu njore ĩno nĩ ngirabu njore nĩrĩ na uge wayo ndũgakue na mũkwa ndũkue na mũgoto ndũkue na mũgoto yaritũ etuĩke. Andũ aitũ nĩndamũria na mũnjokerie ĩno thĩ tũtũraga ĩrorete nakũ kuona rirũ tigũkũra ningĩ tikwenda kwa mwene na ĩkonire rirũ mbere ya mũthuri gũtirĩ ũndũ tũgũtua ĩno nĩ ngirabu njore ĩno nĩ ngirabu njore nĩrĩ na uge wayo ndũgakue na mũkwa ndũkue na mũgoto ndũkue na mũgoto yaritũwe. Kana twina mbeca hoguo thiini wa 760202 760202 ahotani arĩ ciringi ngiri igana na ningĩ hena ahotani angĩ 20 mahotana ciringi ngiri 33. Aya thimũ yaku thiini wa lipa na mpesa ũthiĩ wa paybill wĩkĩre 760202 amount wĩkĩre ciringi igana account wandĩke kiugo iganjo. Twende wikendi. Aingĩte maitho barĩa mũceneneko agakoerera icembe rĩaku temwo ningĩ kũhuanaga uwe mwaki we pole sana we waigua ziandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ we waigua ziandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Ndĩraigua ũrathiĩ ũkĩoyaga njoi na ndeto ciakwa ũrathiĩ ũkĩraga andũ nĩ gũcambagia karigwo gũcambagia atĩa ndũrĩ ũndũ ana wa gũcambio we na ti gũkũruma ndũrĩ ũndũ ana wa gũcambio we na ti gũkũruma ndũrĩ ũndũ ana wa gũcambio. Ndikũrega ino njarie cia mũndũ no ndeto cia mũndũ tawe ingĩrutia nakũ njogu mĩũrie cia mũtitũ cia marima ndĩngĩmenya cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ. Ndikũrĩma aingĩte maitho barĩa mũceneneko agakoerera icembe rĩaku temwo ningĩ kũhuanaga uwe mwaki we pole sana we waigua ziandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ we waigua ziandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Amaro Mogeshi, asante sana. Ziandamane mpaka Iganjo FM, ndio hiyo. Joseph Mahiga, thank muno. Steve Muai, thank muno. Nyuma kwe kumiuga ndaza kadali nikana. Ndedo. Na nyuma kwe kumiuga ndaza kadali nikana na nderu. Ewake si etie uba ukore. Ekama kisiki ondora baru. Yagite kilimo temuko yakire ora yanita nagote yakire ora yanita nagote edo adiko isine de angore
iria komando nyumbanire bendera yarikie arurukio niukumenya njitagwo gikanda Ifuate upepo igikandetha ciringi na inya wakari nyue mayo thakare itondu kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta mũcani itondu kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta mũcani wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe iria komando nyũmbanĩre bendera yarikie arurukio niukumenya njitagwo bendera yarikie arurukio wewe niukumenya njitagwo kangata naro kugeithĩria my love Joel Gioko ũcio no Mwaki ageithĩrio no Mwaki ageithĩrio wake wa ngoro wĩtagwo Joel Gioko geithĩke Joel nyomboyo kaĩ wekire atĩa we gĩcagi gĩa gwitũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji twakoma ũkĩrire tũkũngĩra na nduge kwa ĩrĩ twakoma ũkĩrire tũkũngĩra na nduge kwa ĩrĩ Elathita ndagĩka 25 ũkwa iganjo kũringana na thaa yakwa ithe wathire gwĩka ũru kũiya indo cia gĩkanda ĩyo nakĩ nĩreketio the na redio na nguo na kĩnanda ĩna iratũ na macuka mothe kananda tũraya kendo ĩna iratũ na macuka mothe gĩkananda tũraya kendo akarĩndũ wa ndĩithi endimeni magĩũka gwitũ na borithi ciake na thimũ Diana Bryson bwana asifiwe makĩgũthagũtha mũrango mungu wa betoni tondũ moririe andũ makĩrwo nĩwĩrega kuoneka Isaku tondũ moririe andũ makĩrwo kĩoboyo nĩ tũrarĩ nawe Rachel John asante sana John the Suzy Boy thank you ngĩnyitwo nĩ mahĩtia maku kĩoboyo ngũtuĩte mũrata ĩna ngĩtwarwo borithi thĩiniĩ ngamere kũrĩa mangĩkuona nawe ũtũraga wĩithĩte kĩoboyo nĩ ndagĩkũnyita nawe ũtũraga wĩithĩte kĩoboyo nĩ ndagĩkũnyita Haleluya ni ya kesho Santa Diana ti mbeca na gĩthũri kĩnene aya matũraga timu moyaga cumo kono kĩarĩ mũhĩnjuo eire mũcithi mweno gacoko kaigua Kenya gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩ no ambie niĩ ndingĩakũhingĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩea mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩea 40 by 100 na gĩtaũni wendana na gĩka
kando ligura giro imande gandithagie nawe ati miji gatwarwo kwa mung'ari ukerwo murute roko muicoka na kiondo Muicoka thuria muicoka na kiondo korwo ndari kiroto korwo ugino ambie nie ndigia kuikiire ndure na thina ingethete gitonga mundurume ari na indo ndurarorokona gikinikia ndurarorokona gikinikia ati wewe uko kia na gitauni kina goro muno na kina nyeki nigeite matirio kwate akiri mugunda na miethera mburuka mamitinagie cia wendo nditũirie kunanio switi hati mukinanagio ane mũico rware cukari wakua nĩ wora mũico rware gonoria wakua nĩ wora korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩ no ambie niĩ ndingĩa kũingĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũrũme arĩ na indo mundu rarorokona giki ni kĩeha mundu rarorokona giki ni kĩeha. Abita Saidimu, asante sana, tuko pamoja. Steve Mwai ni kia gyakwa gĩa thatemba ivote emasi Zoni karemi kairetu kadadi mananyendie igo kugurire nduthio tuagwo nĩ njakio tigage kũthia nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga koma ndokĩrio ndakwa tondiga ng'aũka ona ndirĩaga ndĩmeciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga tahe tu wiki ĩmwe one ndũkandiga. One month, one day is enough. Demurihe Aserian Santa Ukwĩra nĩ kwenda nĩgũthi kũiganu endiru ndĩnayo tareke ĩane ũtware Mombatha werwe ta magi nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga koma ndokĩrio ndakwa tondiga ng'aũka ona ndirĩaga ndĩmeciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga. Who is having me? One man. Are you there? Zoni karemi wendo kĩgũrago na kopa gĩkanda kũreta nĩ ikũmi kũheage ũtũna mũthenya no ũtukũ kũheage ũtũna mũthenya no ũtukũ nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe we one ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga koma ndokĩrio ndakwa tondiga ng'aũka ona ndirĩaga ndĩmeciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga itahe tu wiki ĩmwe one ndũkandiga itahe tu wiki ĩmwe one ndũkandiga macenjeroge ngombera tafadhali na iko pesa thĩinĩ wa 760202 wa Mount Keshiki kana mwana akaunti ukandĩka kiugo iganja hiyo kaguo nayo ngiri 30 harĩa hotani 20 hiyo kaguo oko ikitimĩte maigire cigigiri igana wa keri nĩ ciringi ngiri 40 na wa gatatũ ngiri 50 hiyo kaguo nayo Zoni karemi
igana na kandio no ngeria kamunyo ni gukuiganania mbeca icia kuonagia aigĩtwo nĩ mama nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma no kĩrio ndakwaga tondiga ngauka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe ma one ndũkandiga Mutoka Jairo CBD area tuko ndani Sky T Karish tege muno tu live thini wa Facebook Ganjo FM Kenya muno wa Facebook yuka huo tunegeje numeri yaku ukwenda gani utapata Papa Rafael Uhuru Market pamutambo-ini thank you Zoni karemi kairetu kadadi mana nyendie igo kugurire nduthio wagwo ni zakio tigage kuthia nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma no kĩrio ndakwaga tondiga ngauka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga mere tu hĩndĩ ya mbere ndakuona mwendwa nakwendire mũno nawe ũkĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithuĩ wakĩrĩti ũgekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩ ahingũrire maitho ithuĩ kũna mwendwa nĩoĩ nĩ indawa ndeagĩrwo hĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga anjĩra ũnyenda mũno kana thabibu ngĩwendete ta macono yembe kũrĩa ngĩwendete ta macono yembe hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua mũcuba mũgĩthekaga na rũme nacio ciana irĩ gwacuwe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ nzereri wathĩ ũrĩagĩrwo thĩno nawe terere ithuĩ kũna mwendwa nĩoĩ nĩ indawa ndeagĩrwo hĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga anjĩra ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibu kũrĩa ngĩwendete ta macuno yembe kũrĩa ngĩwendete ta macuno yembe Brown Newton Shikobenta uko ndani Jeroge Duta Rwaki Arutara ikuje asante sana egi muno Saisa Beti ena koyo wanyete mweri ũmwe ndirĩ ho nini na ndirĩ ho na tini ũyũ hĩndĩ ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire mũno nawe ũkĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithuĩ wakĩrĩtio gĩkĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩ ahingũrire maitho ithuĩ kũna mwendwa nĩoĩ nĩ indawa ndeagĩrwo ngĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga anjĩra ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibu kũrĩa ngĩwendete ta macuno yembe kũrĩa ngĩwendete ta macuno yembe mingi kabisa asante sana Tabitash wa Mboi Shikogata nĩ Tabitash yako Belgium ka Belgium turaire nĩ memaju Odogo to Stella Kamwirigi asante sana Jeroge wa Duta thank you muno Mele love kulia arauga ifikie Jimmy wa Q-Text Chumbu chandari twarekanĩire tũkiuga ngoka njuma tũiguanĩre wendo ũyũ witũ tũwĩkĩre mũkonde wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ gĩtaramĩtĩrĩro chumbu chandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika chumbu chandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika Chumbu chandari
Ndari ndaimite Nyeri ta thaa 10 cia ũtukũ ngĩoya matatũ ya mbere nĩguo ndigathũkie kĩrĩko wa ndari itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ĩtaramĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika Ndegwa cia wakioi no ciwetia rũu Eto masi Itatha igĩrĩ ndarĩtirwo munyuĩte kahũa na nuthu chumbu cha ndari thirwo nĩ ona kĩgĩmbĩ gĩitaitĩke wa ndari itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ gĩtaramĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika Wazee wao Kalau, Karen Kamau, Frank Wayne wa Disney. Shikugata. Muthenya umwe tũikarĩte thĩ tũkĩrana tũhonoke na matũtige njoi na twageria na matũkĩre muoĩ gĩtũmi ithuĩ tũkoragwo na matũĩ wa munyota mũrũĩ wa munyota ciothe no nginya icarie gwa kũnyotokea maheo kĩndũ Munyota inyotoke maheo kĩndũ Munyota inyotoke Ndekĩrĩrwo kĩndũ nĩ niĩ ngũkũrĩra na ndũkae kũrio kĩũria nĩ niĩ ngũkũrĩra thayũ nĩ twagire mĩciĩ twethaga irabu-inĩ wa munyota mũrũĩ wa munyota ciothe no nginya icarie gwa kũnyotokera maheo kĩndũ wa munyota inyotoke maheo kĩndũ Munyota inyotoke Ndiekĩrĩrwo kĩndũ nĩ niĩ ngũkũrĩra na ndũkae kũrio kĩũria nĩ niĩ ngũkũrĩra thayũ nĩ twagire mĩciĩ twethaga irabu-inĩ wa munyota mũrũĩ wa munyota ciothe no nginya icarie gwa kũnyotokera maheo kĩndũ Munyota inyotoke maheo kĩndũ wa munyota inyotoke Chico Camaroi, Joyce Leeds, I swear. Igwe Murios. Mbele iko sawa na Iganjo, asante sana. Ini ũkũririkano nawe ndũgũkĩoka manjĩrĩte tũcemanie kwanyu mũciĩ nĩndamakire na ndigatiga kũmaka kwanyu ũtukũ mũciĩ nĩ ta kwa mũthamaki Joani Joera mũno DK, Johera Roa Kamaru. Rũgwĩtwo Njoki wa Nyoike, Santi. Twakoririkania nawe rĩ ndũkanohere mũndũ tautĩte wĩra thiĩ woe kura kura yaku twathi na mbere na gũkũririkania nĩgetha ũgatua itua irũmu ũkorwo ũkĩnengereria mũndũ ũrĩa ũgakorwo ũkĩenda nĩ tondũ kwaga kuoya kura nĩ gũcagũra ũrĩa ũtagakorwo ũkĩenda wendo ũyũ waku kũrĩ watani cigana ũthimagĩra na ũgathimĩra cĩnjĩ Joera Pizzacho Joera Magi Joera mũno wendo ũyũ waku kũrĩ watani cigana ũthimagĩre na ũgathimĩra kicinja Joani Joera mũno na ũrĩa karĩmi mũrata wakwa nĩ twendaine ũkiuga tũrare no tũrare ndaigire ndigagũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari Mombasa tuko ndani yake Lilian Duta asante sana
Rekia makoro kwenyurire ngwacĩ mateire ngũtinĩrie nyama kenaga tũkĩrũmanĩra nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya ngarĩma mũgũnda mũrĩme kũmba werũ wa Nairobi na kerĩ ndikarĩ aikinya mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda mahĩtia makwa ndirĩ irigũ ikũrũ ũire kwĩria mũgeni na wakerĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwa noima manyingĩ ndaheirwo nĩ Ngai noima manyingĩ ndaheirwo nĩ Ngai ikarĩma mũgũnda mũrĩme kũmba werũ wa Nairobi na wakerĩ ndikarĩ aikinya mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda mũndũ auga athũkie rĩngĩ no matirĩ ũndũ reke thiĩ na mbere na kũhũra ũguo raũ ndagĩka yatigara 15 cikorwo cikĩhanda thaa mũgwanja ĩnamo mathaa makaya mateng'erate namo maya kimbia kukimbia atĩrĩra mbeca hoguo thĩinĩ wa 760202 760202 amount weke cingigana rĩmwe account ĩrandĩka kiugo iganjo na ĩna ndagĩka 10 cia gwĩka ũguo ndĩretire mũcemanio na ndĩrakinya tene ndirenda kũmenya gĩtũmi kuaga takana ndirenda kũmenya gĩtũmi tukuane wana thigithanĩtio ngathigithwo kana takana thigithanĩtio ngathigithwo kana takana ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama nĩ kaba kĩmama maica maya matũndĩ nĩkuona ta manema karienda kangĩkanora tondindirio nakĩ nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩmama nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩmama mwaki niĩ thomete na rĩakwa aigua akiuga nĩ kaba kĩmama nĩ twarĩ ndũgũ na kambĩrĩ akiuga na kana kiuga ndikanamwarĩrie ndaragĩa na ciana kiuga ndikanamwarĩrie ndaragĩa na ciana ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama nĩ kaba kĩmama maica maya matũndĩ ndĩkuona ta manema karienda kangĩkanora tondindirio nakĩ nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩmama Eri Kĩmama ambũyerega kũrĩra tũcemanie na igũrũ arĩ na ngiri 1 mũhuko nĩ niĩ ũcio ngĩganithie ambũyokire na irimũ irĩthi na kĩarie marĩire makĩina makĩnyua ngĩtigwo na maithori marĩire makĩina makĩnyua ngĩtigwo na maithori-inĩ ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama nĩ kaba kĩmama maica maya matũndĩ ndĩkuona ta manema karienda kangĩkanora tondindirio nakĩ nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩmama nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩmama Ekanda leo naki Kapi pianist Nancy Njoroge Asante Tui live thĩinĩ wa Facebook page ya Iganja FM Kenya Gũkũ nĩ kwa Iganja FM mũgambo wa ma Mwago na Tony Young Anie
kate umenye nĩ ngwenda ũtige gũthimagira wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcande atĩa ta mwana wa ndigwa kana karĩ wenda ciarĩirwo nyamaragie kana karĩ wenda ciarĩirwo nyamaragie mwana wako ngukicĩria nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũherithia korwo wamenya mũnyendi arĩa wanginyire no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ma no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ngwendete kĩndũ wakwa na rigio na ndaku yanza mpenzi wanie ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩndĩ no kĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo kĩndĩ no kĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo Ochimaina Manchester ateke mama no gicokerwo HSC Bokomo thank you muno ajiko Sun City Jude asante sana Embasava Sako iko Iganjo thank you anie mwana wako ngukicĩria nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũherithia korwo wamenya mũnyendi arĩa wanginyire no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre we no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre dakika zatigara 11 peke yake wainakĩrĩrie Lumo non-stop wacha volume isumbue mtaa sawa hili anie ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ mabiũ kariganĩrwo mũnyendi irabu nĩ nzore kariganĩrwo mũnyendi irabu nĩ nzore angarĩndĩwa nĩithiĩre gatirĩrĩ atĩ ground ĩraigua tũrĩkie thaa 8 no rĩu naguo watho rĩ ũrauga tũrĩkie thaa 7 tũrũmĩrĩre ground kana watho warũmĩrĩra watho Sam Teketeke arauga mũtambo-inĩ mũno asante sana nĩ ngatho Abija na ranjĩra atĩ mwĩna gĩathĩ Wednesday akarĩndĩwa ndĩithi Wednesday hapa hili biacara nĩciareire thĩna ndĩronire niĩ toni ndeithie ndegwa na ti ndegwa cia nyama ndeithie ndegwa cia kũhuruja mbegũ oirũgĩra nĩ magana matatũ na no nginya niĩ toni ndĩũbere na no nginya niĩ toni ndĩũbere tondũ mori yaku wona nĩrenda ndume nĩteng'erie kwĩ ndegwa ma cia toni ndegwa cia toni iyo agana jamu oirũgĩra nĩ magana matatũ moriora matatũ nĩ mahĩa moriora matatũ nĩ mahĩa Masina Washira wa Bismarck Pipeline na Ikuru asante sana ndegwa ciakwa thaa 10 cia ũtukũ no nginyagia ciambe yo macica ũgĩthera cikorwo ciĩ aĩlĩ nĩkĩo kaingĩ ciaraga njaũ ndĩu ndĩrwaraga korona njaũ ndĩu ndĩngĩrwara korona tondũ mori yaku wona nĩrenda ndume mĩteng'erie kwĩ ndegwa ma cia toni ndegwa cia toni tio agana jamu oirũgĩra nĩ magana matatũ moriora matatũ nĩ mahĩa moriora nĩ mahĩa atĩ moriora matatũ nĩ wacina mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta mwana atũmboaga rĩrĩa reka ta kiugo atũmboaga
nene arekata kiugo wamuoire ũkĩmũtwara ya Mombasa ũkĩmwĩra amuonie gũtĩnjica mũgĩcoka ndandiaragia na nĩakinya ndandiaragia na ciĩko mũgĩcoka na guoko na twakũrio oiga ndandia na Ngai na twakũrio oiga ndandia na Ngai mawitũ nĩkĩwekire wakĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta mwana atũmboaga rĩrĩa arekata kiugo atũmboaga rĩrĩa arekata kiugo yani gathoni nduonaga anda mũndũ ndoiga ngũinĩre nĩnjũĩ nĩũkũnjigua njiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe ũriganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona njiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe ũriganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona ndakuhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro icingĩire imwe na no gũkorwo ngoro icingĩire imwe o maroka ndani yake Evelyn Wawira asante sana adigaria ndege ithatũ amwe ndionaga ta kwĩ rũciũ nyonaga thikũ ta cirũgamĩte narora riũa ngona tarĩ tarathiĩ nduma ĩingĩre na njage gũkuona narora riũa ngona tarĩ tarathiĩ nduma ĩingĩre na njage gũkuona nguhe ciugo no gũkumũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro icingĩrĩ imwe njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro icingĩrĩ imwe tunamalizia sasa dakika ithatũ tũirekererie kareka na tũmairũa ũkanengera twana nawe mũgima kaba twaragie ma ndingĩkũruta kwa nyũkwa ũtekwenda nawe mũgima kaba twaragie ma ndingĩkũruta kwa nyũkwa ũtekwenda ndakuhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro icingĩrĩ imwe na no gũkorwo ngoro icingĩrĩ imwe neita ndoiga korwo ndarĩ rũĩ maithinga ngĩkorwo nĩ ũgĩtonyina mami rĩngĩ tumia waku thirĩte torĩa wabaciti ũthamaki waku gathira torĩa wa Herode nyina wa mami nĩ niĩ waruta nguo gĩa thĩri warĩarĩte na nĩ mango matikamwana nyina wa mami waruta nguo gĩa thĩri warĩarĩte na nĩ mango matikamwana ũrĩa kuma gũkũ kĩa ndutu ũthiĩ kĩa mbogo kwĩ maitũ wa irimũ mũciari na ngĩkunĩra karĩti karĩ ngoro yakwa na ngĩgũthomera gatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoĩ wĩkĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ igie igĩte kũrĩa na kũnyua ngũere korwo nĩ ndoĩ wĩkĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ igie igĩte kũrĩa na kũnyua ngũere
ũrĩa wakwa warĩ na riri ta ituamba iria cia Jorodani. Kariki gĩkĩ onire ndathiĩ Karibonia mũnyendi wakwa ũraga mathani ta Musa. Korwo nĩ ndoĩ ngĩriganĩro ta njĩrĩ nĩ ingĩingĩte kũrĩa na kũnyua ngũĩ niĩ. Korwo nĩ ndoĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩingĩte kũrĩa na kũnyua ngũĩ. Ũrathiĩ kũuma haha ũrenda wapi? Ndauma haha ndĩna ga private party na gũkũ gũkũ Kisumu. Nĩkuo ndĩrathiĩ kũinĩra kai magavana. I'm humbled. You are very humbled. Mũndũ ũngĩenda kwaria nawe akupata wapi? Mũndũ ũngĩenda kwaria naniĩ rĩ athiĩ harĩa Facebook page ya Tony Young page. Athiĩ hau ũguo ni akwaria nani. Ataongea na wewe. Ataongea na mimi vizuri. Anaweza DM. Yes, anaweza DM pale. Chat na kehari ugo. Yes. Asante sana ndio wagwitikira guka. I'm humble. Thank you so much. Thank you. Na wewe zeda iguore guku. Weneze kuoya ya kumatha inyanya. Iko hapo na karido wa Deithi. Niguo. No thiage na mbere. Ndelea. Ara tu kumtandao ni ri. Tutirikitie. Sawa. Turikie mwena uria. Arikana ndi na mbeca. Ndathi ukunegereria orori uguo. Kwa eri bye wetireza veo tigananie ta mĩaka ũkĩoya kabiro kĩenja kotacia maiga mami. Mama Kivinya kĩenjera cere, Mama Kivinya kĩenjera cere. Mĩaka yaku nĩya rega tũikaranie, mĩaka yaku nĩya rega tũikaranie nawe. Ndokĩte kũria wĩra o hĩndĩ ndarĩkia kĩrathi gĩa pompo, ũkĩnjĩra ngũteithie gũikaraga nduka-inĩ mami. No kĩendereria ngomage gwaku, no kĩendereria ngomage gwaku, nĩguo ngũteithagie kuoya stoko, nĩguo ngũteithagie kuoya stoko ya wendo. Ndũthiĩ ũgethema kanika ngaranji ciaku kana kĩhinge ciothe. Mũthomi mũgĩ kagĩa maitho na kabere mami. Etha mũthuri wa rika rĩaku, etha mũthuri wa rika rĩaku. Cethe kairĩtu ka rika rĩakwa, cethe kairĩtu ka rika rĩakwa ikie. Susani na Isiai mũirĩtu wa Naroko. Who am I? Kĩndĩ mũcokerie ngatho inyuĩ mwatwĩrorera kuma hĩndĩ ĩrĩa cihandire thaa cigana, thaa thita nginya thaa ici handa thaa mũgwanja. Nĩ ndakena mũno nĩ nyitanĩri wanyu. Ngai amũrathime. I'm humbled. Thank